Murori uria tamutugo warahuraga etĩkia ndini ya Ithĩramu mahoya-inĩ atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũgwa maru-inĩ ma Allah ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ ya Eid al-Fitr thĩ yothe. Eid al-Fitr nĩ thigũkũ ĩrĩa etĩkia aya makũngũagĩra hamwe na family, arata oro hamwe na kũhe irio arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa. Eid tunasherehekea Eid kwa sababu ni mwezi after kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna hiyo sherehe ya kuwa tukimaliza Ramadhan tunasherehekea Eid sababu tumefunga vizuri na tukamaliza kwa amani kabisa. Pia ni makumbusho ya Mtume. Kwenye hii sherehe ni mtu yoyote yule anakaribishwa, kama hapa tulipo sahi, asiyejiweza, aliye na nguvu, asiye na nguvu, wote tunasherehekea na wao kwa pamoja. Sisi siku ya leo tunafaa kutembeleana, tunafaa kuitana wenzi wetu wenye hawana uwezo, tukae pamoja tukule nao. Kaunti-inĩ ya Nairobi turacemania na etĩkia aya arĩa macemanĩtie mũthigiti-inĩ wa Jamia kũrĩa makorirwo makĩhingũra kũrĩa na kũnyua thutha wa gũkorwo mehingĩte kwa ihinda rĩa mweri mũthiru wa Ramadhan. Ni sherehe ile ya Waislamu wenye wametumiza haki za kufunga za Ramadhan. Juu Ramadhan tumemaliza kufunga jana. Sasa leo ilikuwa ni tarehe ya kusherekea, na kusherekea kwa Waislamu sio kusema ati tutaenda kwa klabu. Hapana. Tunaenda tunaabudu Mungu, tunaenda kwa kiwanja, tunatoka kwa kiwanja tunarudi nyumbani, tunakula chakula na tunapeana na majirani, sio sisi wenyewe peke yetu. Hapana. Ndũmĩrĩri cia wendi mwega hĩndĩ ya gũkũngũĩra thigũkũ ĩno nĩ cirutĩtwo nĩ atongoria matiganĩte, kũrĩa President William Ruto kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook augĩte mũthenya ũyũ nĩ ũgũteithia Akenya kũnyitanĩra, naguo mwena-inĩ wake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua orĩtie etĩkia aya Aithĩramu mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria thayũ. O hĩndĩ ĩyo etĩkia nĩ morĩtie etĩkia ndini ya Ithĩramu gũkorwo makĩgayana na etĩkia ndini ya Ukristiano hamwe na arĩa matehotete makĩria arĩa marĩ na mawathe. Tuwe tunashare na mandugu zetu pia wa Kristo na wale ambao wajiwezi, walemavu nini, ile kitu uko naye kidogo mnashare, unagawia pia wale ambao hawana. Sema za nini za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziwafikie Waislamu wote. Idi Mbarak nĩ mũthenya ũrĩa etĩkia ndini ya Ithĩramu makoragwo makĩririkana mũtũmwo Ibrahimu na ũrĩa arutire igongona na kuona nĩ marekereirie mambura maya ma Ramadhan megũkorwo makĩingĩra mweri-inĩ wa Swala. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ngamwendithĩria thigũkũ njega ya Eid al-Fitr ndĩ gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.